Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete ya Wega TV igituge kia ruriri ona ngitheka ni ati nie ndire ibo baitire murimo wa ngoro ane thayo ndu horo cio inde twacemania thini wa tabarira ya thingira wa muthamaki semanagia haha tukiaria tukirunga tugifereganya tugithuthuria tukienjera uma na kihumo kia ndeto otigirira kuna twakuhe ndeto stari cia muhuto ili ni ndeto iria njikire mukore ndu horo cio gaikena muno njigunyita ugeni nie njitagwo ngeteka muthamaki togno kana TT Musera wa bari ya mwenda na amarika meri mokuri wa thi nyinde mainona mukuru wari ngotho mbere ya ituika na ndi githumba na gikuyu-ini tene thumba itiari murimo wa ngoro thumba ciari itonga mitanginga itanga itingo mithendo na kana mithende itura gitumi no athenduke kindu na muthini ateithike nyenete mbuthu ngona njegere ho mona rukure ndi mwihona mbui abari ya giceru na ngiuga uguo ngamenya maitu kungu maitu na hunyo wake maitu gathiuri ndamenya mucii gaikena muno ndu horo ucio maitu ni wega ni gucerera muruguo na tutuma tugwaci tuigwe twa mugunda na ndikagicokia ngatho muno tondu horo ucio wewe na maitu amenyererwo wega muno wewe na awa kana thoguo amenyererwo wega muno na umutungate matuko maria uhetwo ni mwene nyaga ni amu toto uri mwana ndonyitagia ngotho na maronana ni mari nduiriro ujuko wina kimenyithia kana ujuko wina biashara urutaga na no wende tumitangathe guku gwitu kwa Wega TV gituge kia ruriri ati rutangaja na gutucerera ha Kasarani Max Plaza gorofa ya gatatu ngetha twaranirie ngetha twirane tutirithanie nigetha tukuhe maimirira mega tondu ni turerorerwo na njira nene muno na kahinda gaka no nditingorie ngiti ya ngiuga andu aria mararumirira tabarira ino ni 12.7 million thini wa thi ngima na ngacokia ngatho ni tondu uhoro ucio na mbeo ti namba nini ni namba nene na njamba ti guciarwo ciaragwo njamba ni gutuwe tuagwo na inyue ni nyumu nduite njamba na ndingagitikira gutuika ithaga ria rika ni undu uhoro ucio twaririe kugerera 0700 456 0700 456 456 nigetha itangatho riaku turikie mbere nigetha ugie na umithio nigetha na waimira gucina nyoka uria kwiragwo kana waimira kuhararwa kana waimira na muro waku ugatheca kuororo no kona umithio na thi rutanganja no ukanjira titheru Wega TV nigituge kuna kia ruriri ndigwete muthingi wa acera tondu kwiragwo gutire kiheti gitari ruoro uno acera bari ya mwenda ngimunyita ugeni muthenya wa muthi tukoragwo na wanyua akwa wambere gwire andu aria othe ndehaga haha ni arata akwa ndiri ndambia kurehe riu andu acio angi matari arata nyambitie na arata ndu horo ucio ekondorwo kahara ni wita murata wakwa wiuria kiuria ndu horo ucio njiroid ndayo mucera ndayo muno na ndakena muno ona mweno we ugekegeithie mwirimu wi haha anacokia ngatho na akarwo ndui umuthi ni ame studio ni Gatodians ni andu akuma kuria Gatodi tuko wikari oro hau no menye ona thamaki wa bururi uyu ina andu agatundu ugitamburukie ni thayo ngatho cia mwanya kunyita ugeni ihinda ringi twirega gukorwo ha hindi ingi na ithuĩ gĩcirũ tukiugaga imenyagira muonyo-ini ikagirimwo na nduka igakomania na nduka na Mũgĩkũyũ amenyekaga na mũhĩrĩga agakũrĩkana kwĩ maithe mao na ng'ongo cia kwao ũguo gwĩtwo Ngetĩka nĩ Kĩarie Mbatia nake nĩ wa Kĩarie nĩ wa Gĩtaũ nĩ wa Kabuĩ magĩthiĩ makomanĩtie ũguo ngomi kwa ngomi agu kwa agu nginya kũrĩa iganjorito inoru mũkũra-inĩ wa Nyagathanga gaikora maitũ Mũmbi na Kĩgotho makanyenda mũno makahe mũhĩrĩga makahĩrĩgania na kairĩtu kao karĩa gakũrũ gegwĩtwo Wanjirũ ũguo ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Icama gwitũ kwega nĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro gatũra kanini getagwo ga Kĩmũnyũ gũtiria rwaru nĩ kũrĩa Rũirũ gatũra kanini gegwĩtwo ka Mũgũtha ndĩkĩrĩ ndungata ndĩkĩrĩ mwenjeri ona mũramati wa kĩrera gĩkĩ gitũ kĩega na o mũthenya ndĩkiuma ngo-inĩ ndĩkĩhiũhia ciande gwatarĩ gĩcoka mbaire nĩ njugaga nĩ thai na nĩ thayũ ni thayo muno mwirimu nawe ndugitamburukie waithongo ni thayo rero ngugeithie na maina waikwa ni thayo mucero ria witu wakine wakwa anyira nie mucero ucio ndaigiri cera ria ndikwenda tondu nitwiregete guthie handu tugakunda iri gicoka kindwara borithi ati tukainire hau nja ni thayo ndua ikagio ndahine mwene na ikio
ndahindicoka muigana nĩ wega mwĩroreri ona mũtũthikĩrĩria twagoma no rĩngĩ kiunguro-inĩ gĩkĩ kĩa Mũthaitĩ. Kiunguro kĩa Mũthaitĩ harĩa rungu nĩ hakoragwo na ũgunyu ũrĩa tũnyoni tũkaga gwetha tũgunyũ twa kũrĩa nĩguo tũtũre. Ũguo rĩrĩa tũcemanĩtie haha nĩ ndĩramenya rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũkũhota kũrũngana. Ngũngũiyo cia iyũ ciumaga Burungo na mũthuri atarĩ mwaũre ndakerũraga. Niĩ nani ndetwo nĩ njĩtĩkaga Kĩrigĩ wa Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ wa Kĩmani, Kĩmani nĩ wa Ng'ang'a, Ng'ang'a nake nĩ wa Gatheca, Gatheca nake nĩ wa Kamunya. Ndikũmagana rĩngĩ mathiĩte makomete ũguo wega kwa wega. Ngomi kwa ngomi nginya kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga ngagĩkora wa Gĩkũyũ nĩwe Kĩgotho na Maitũ Mũmbi. Makanjiguĩra tha makanjokia na mũciĩ. Ngonio thome ngahĩrĩganio na Agathigie nĩwe Irimwa mbarĩ ya Gĩtitũ. Ndĩ Mũihwa na Cera mbarĩ ya Kĩirũ. Na ndĩ Gĩthũmba Gĩthaku kĩa Wambũi mwarĩ wa Inaina Mũcera mbarĩ ya Mũturi. Nyũmba nini ya Njeri wa Kĩrigĩ nĩwe Maitũ, Kũngũ Maitũ na Hunyo wake. Na ndĩ Njoherera ya Angari a mbarĩ ya Mũgo nĩo manjiarĩire Waithiũrũra. Ngagĩtuĩka wa Iringi mwena ũcio. Merĩ Mũkũri wa thĩ ndĩ Mwangi Manyinyi kana Mwangi Kanyi. Ngaciarwo nĩ maina makũrũ marĩa mohaga ngotho. Mwangi Mũrigaro wa Mandũti Kamunya Itoka wa Ithong'o. Ndĩkĩrĩ ndungata ya kĩama gwitũ nĩ kũrĩa Iriũko rĩa Thara gwa Kĩmani wa Ng'ang'a. Cura ĩ Kĩganjo, Kĩganjo nayo ĩ Gatũndũ. Gatũndũ nayo ĩyo ya Kĩanda ĩ Kabeta wa Karũri. Kabeta wa Karũri naguo wĩ Kĩrĩnyaga. Ũmatho na Ũrimũtho o kũrĩa ndereirwo Gĩcuka nĩ Gĩthũrai gĩa Kabete rwarungatiria Gĩthũrai kĩa Gĩcuka. Ndĩkĩrĩ mwenjeri na mũthetheri wa therenjo ya ũndũire witũ na nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Hĩndĩ ĩyo ũragweta ũhoro wa Gĩthũrai ndaririkana ũhoro wa itĩ. Nĩ thayũ nĩ tũrĩrunga icio. O tũrĩa twĩrunga cia mbatia cia mbũri nĩ tũrĩrunga ũhoro ũcio wa itĩ kũrĩa Gĩthũrai. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ twamĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ciũria na anja. Ona gũtuĩka nĩ harĩa handũ hatigarĩrĩire hegiĩ njiarano. Tondũ twambĩrĩirie na nduithanio tũtiarĩkirie njiarano. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaiguire mũndũ gwĩtwo Mbatia Mũnjirũ no nyende ũmũcokie thutha hanini nĩgetha twarũke kuma hau tũthiĩte tũkĩoyaga ciũria. Nĩ thayũ. Tũkwĩra harĩa twatirihĩire nĩ twaingĩrĩte ndereti-inĩ ya nduithanio. Na nduithanio he nduithanio handũ hothe ũkaigwo Gĩkũyũ-inĩ ũkamenya harĩ o njiarano. Na nduithanio nĩ yokaga maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ igongona rĩariĩ mũno gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ gũkorwo mwana nĩ atuithanagio. Angĩkorwo rĩngĩ nyina nĩ aciarĩra riko, ithe nĩ akana mwana ũrĩa, kana ona okorwo ndamũkanĩte ithe nĩ ahara ihu rĩrĩa. Na ithe okorwo nĩ ahara ihu rĩrĩa rĩ, he ngoimĩ iria ciagĩtagio nyambe ndeme iria ithatũ cia bata mũno. Hakĩrĩ ya gũkĩhana ta mĩruru, hakĩrĩ ya nduithanio na rĩu njiarano. Tondũ ndũngĩgĩtuithanio rĩngĩ ũtigwo ũguo. Na gĩtũmi gĩa gũtuithanio nĩ kĩĩ? Tũngĩyũria gĩtũmi gĩa gũtuithania nĩ kĩĩ? Nĩ gũkorwo no ũkorwo gwitũ rĩ, ũrĩa gwitũ kwa Njirũ a mbarĩ ya Icama rĩ, gũtihikaga kana tũtihikagia mũtumia wĩna mwana wa kahĩĩ tondũ gũkĩrĩ kĩrumi kuo. Na kũgĩkinya ndakinya hau rĩ, na mũtumia nĩ oka na mwana rĩ, mwana ũrĩa ti wakwa. Ũguo nĩ ngũbidi nyambe njũrage kĩrumi kĩrĩa gĩa kũhikia mũtumia wĩna kana ga kahĩĩ. Ndarĩkia ũguo nduithani mwana ũrĩa kumana na mũthimo wa ithe kũrĩa ithe akiumĩte, ndĩmũtuithanie na mũhĩrĩga wa ithe na ngomi ciao ona nduka icio cia ithe. Nĩguo ĩkorwo andũ arĩa o ta ũrĩa ndagwetete ĩkorwo nĩ magĩagwo nĩ huho njũru kana makahithũkĩrwo rĩ, nĩ magũrũkaga nĩ ekinaĩ nĩ oragani rĩ, mwana ũrĩa wakwa kana mwana ũyũ ndatuithania ndakanakinyĩrwo nĩ huho irĩkũ icio. Agĩkorwo kwĩ mathĩire kũrĩa gwa ithe, nĩ tondũ nĩ ũkoraga mwana rĩrĩa arĩkia kũrua gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ũkoraga mwana nĩ arua no gĩkĩhĩndũga ona kĩgũrũkĩte. No mwana to nĩ arua rĩ nĩ agũrũka. No tondũ we ndwenjeire ũkamenya harĩa mwana nĩ abatiĩ gũtuithanio tondũ kũrĩa kwa gũtitagwo thakame matahoete rũtha. Kana gũkũ tĩri-inĩ ũyũ witũ wa Njirũ rĩ, kwĩ kĩrumi ũguo itĩra thakame gũkũ no nginya agũrũ. Tondũ ngomi citũ itimũĩ. Na nĩkĩo ngũbatara ndĩmũtuithanie
ndimuciare ndimuthaithanire kwi maitha maitu aria cio njirwa mbare ya icama kwi Murungu mwene nyaga ona kwi nyumba itu na muhiriga etikirike thiini wa mucii uriku na ni thayo ni ngwenda wongerere undu ndaiguire gitwo munda gatho ni mutumia ihoete go mama Alvo wita munda gatho ani ndoigare ndati ona thi ucio riu ri ndukiongerere o undu hau itanongerera ri ni ngwiritwo ngugeithie ni Wangui wa Kariri na Kimani wa Kariri na Waiganjo wa Njoki icio nĩ njirũ theri ndageithĩka cirauga nĩ inyitĩrĩire rũrĩrĩ nĩguo na Mũngai wa Waweru na ũcio nĩ mũcera wanyu wĩhatĩrire ngeithi-inĩ icio cia njirũ nĩ thayũ rĩu andimĩra yake gĩtũma tuiguithanie na njirũ ndorithie mami akĩnjĩra kwenda kabisa tũramoria atĩ mami tondũ ndĩ mũcera rĩ ũnjirũ ũnjumaga kũ akĩnjĩra we ndinakuorota ngĩmenya ũhoro ũcio ndweka atĩa no wathira no nĩtũrĩtuĩria rĩu rĩ nĩ gũkora atĩrĩrĩ o ũguo mũthuri ti Mbati atarĩria rĩ itanamba gũtuithania mwana ũyũ rĩ kana itanamba kũmũciara rĩ kwa gũkorwo mwarĩ wa maitũ ahikĩte ndũrĩrĩ-inĩ me kuma imire na kũu na me magongona mao marĩa mekagwo na gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo atĩ ta gwitũ nĩ ngorete ona maitũ akĩnjĩra gũkũ tũtihikagia kabira mũirĩtu ũyũ witũ kĩrĩa twabatiĩ kwamba kũmenya rĩ mwana ũyũ atanekĩrwo magongona rĩ aratetwo nĩkĩĩ kũu kwa ndũrĩrĩ tondũ nĩ ũrakora mĩgambo nĩ mĩingĩ mũno nĩ gũkora he handũ mũciari ũrĩa ũmũciarĩte acemanirie nake acereirwo hanini akiuma thukuru akĩmwĩra atĩ nĩ arũme ararĩ auma nao na kũu nja na akĩmũrongoreria ciugo cũcũ no ndatuire mataka na akiuga ti kĩrumi arĩkia gũkua rĩ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũgambo woyagwo na ũngĩ na wa mũkui ũtuĩkaga kĩrumi na kĩo muoyo gĩkĩrĩte kĩo iri no waba mahakiri ciakwa tondũ ngwendaga gũkwĩra ũtaũre ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ hakwa nĩ njũĩ ona nyende mwĩroreri amenye warĩkia kwarĩra mbũgũ ĩyo mũgambo woyagwo na ũngĩ na wa mũkui ũtuĩkaga kĩrumi na kĩo muoyo rĩ gĩkĩrĩte kĩo irima ngiuga ũguo ndĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ andũ nĩ mokĩte makenjera kĩrĩra na makamenya ũrĩa mathirĩ marĩhagwo rĩ no gũthiĩ kũrĩha mathirĩ tondũ nĩ irathimo nathiĩ gũthũmba kũrĩa no ngorwo ndĩ na kanyamũ ga mũthuri ti Togno atũraga njĩta na ndimũnengeraga no ndĩrateng'era kũrĩha mathirĩ ma gwitũ ndĩ na kanyamũ karĩkũ nĩguo kĩrumi kĩo muoyo gĩkĩrĩte kĩo irima ciugo iria gũkorwo akĩrongoria rĩ nĩ kĩrumi nĩ ngeko kwa akĩhũrĩra ciana ciakwa nĩ gũkora rĩtwa rĩa mũirĩtu ũyũ kũrĩa rĩarĩ ithugume kana rĩarĩ iru kana rĩkahurunjwo aciarwo rĩoke mwana tondũ rĩtwa rĩcokagio ũrĩa ũrarĩ ho rĩ aciarwo tondũ arĩ mũtee agathiĩ kũhika kwa ndũrĩrĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũraigua atĩ rũirigo-inĩ rũrĩa rwa Gĩkũyũ nĩ mũgiro kũhikia ndũrĩrĩ tondũ mũirĩtu wa Gĩkũyũ kũhika kwa ndũrĩrĩ ataragwo nĩ ora tondũ magongona marĩa egũthiĩ kũrutĩrwo kũrĩa nĩ ngoretwo ngĩka research mũno cia ndũrĩrĩ ici ingĩ kamenya atĩ kũngĩkua mũndũ mũnini ndikũgweta nĩ kabira irĩkũ kũngĩkua mũndũ mũnini kabira-inĩ icio itegũgweta korwo nĩ Maina wa Ikwa rĩ nĩ andũ na gũkũ rũgũrũ Western na Gĩthumo kũngĩkua mwana mũnini kana mwanake mũnini akua hena magongona marĩa mekaga ma kũingata gĩkuũ na cimba ciao ririkane na mainũkagia gĩcagi inũkagio gĩcagi na igathiũrũrũkwo nĩ andũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwathomire nĩ andũ othe ũgĩteo kũrĩo rĩ nĩ maithe manyu rĩ kana ũgĩteo nĩ maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kwanyu rĩ airĩtu acio kana anake acio magĩũka makorwo marongoreirio mathiĩ matume ndũgũ na marute igongona rĩo rĩrĩ na kabira o yothe nĩkuo gũte gĩkuũ we nawe wĩ mũthuri rĩ wĩna mũirĩtu mũkabira wa wĩra tondũ mũtumia waku nĩ atuĩkire thitabu nĩ arwarire TB too busy nĩ agĩtuĩkire thitabu
ndangĩhota kũruta mawĩra marĩa marutagwo nĩ acucu na maitũ ma mũciĩ ma kũnyitithania mũciĩ na igongona rĩa mogo na rĩa ndigio. Rĩrĩa mũirĩtu ũrĩa amũnyitithania na kĩgongona gĩakwa kana akima irio amũnyitithania na igongona rĩu ndĩraiga amũnyitithania mũtumia akĩrĩkia kuma ũguo igongona rĩrĩa rĩgũcokagia mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũcio ũgaikia gĩkuũ ndahi. Kũu nĩkuo gũikia gĩkuũ ndahi. Ũkarenga igiri. Warenga igiri wacokia gĩkuũ kũ? Gwaku. Warehe gĩkuũ kũ? Gwaku. Ũrĩa nĩ ate gĩkuũ kwao? Nĩ ate mateage gĩkuũ ũguo kwao na gũtiramakaria kahinda karĩa ekuoya. Tũtanaingĩra atĩ tondũ nyũmba ya Mũgĩkũyũ nĩ yagĩthiũrũrĩ na nĩ ĩkoragwo na riumĩrĩro, Mũgĩkũyũ ndarĩaga kwĩrigicũra. Tũtanakinya atĩ mwana ũyũ ũratuithanio kuma kwa ndũrĩrĩ egũtuithania atĩa, tũbatiĩ kwamba kwenjera nĩkĩ gĩatũmĩte ũyũ aume gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, tondũ mũirĩtu ekuma rũrĩrĩ-inĩ rwitũ athiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ arutagĩrwo magongona ma kũmũciara na mbũri kũndũ kũrĩkũ agaciarwo na ithuĩ tũngĩhikia mũirĩtu wa ndũrĩrĩ kana ona mwanake wa ndũrĩrĩ, hau hena njiarano, mũirĩtu witũ ahikio nĩ mwanake Mũmbaruya, Mũmbaruya ũcio angĩkinya nĩ gũka Gĩkũyũ-inĩ ndangĩtũrehera rũracio tũtambĩte kũmũkũra kwao na tukamũciara na mbũri na tukamũrutĩra magongona ma kũmũingĩria rũrĩrĩ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mũtongoria wa thĩ na nĩwe mwene thĩ, nĩ ameragia ndũrĩrĩ ciothe na nĩ thayũ. Nĩ thayũ, tũthiĩte na mbere wega mũno na tũrĩ o hau. He mũndũ kũnjĩrĩte thĩinĩ wa Facebook yakwa ndĩta Mũthamaki Togno TT mũcera witũ, nĩngwonete ndũmĩrĩri ya mũndũ ũranjĩra atĩ ekũnjĩrĩte David Kariuki, gĩthaku nĩ kuga atĩa? Onye ndio mũcokerie Mũnjirũ, gĩthaku nĩ kuga atĩa? Na Mama Alvo mĩtambo-inĩ na Mũnjirũ Mbatiano wageithio mwarĩ wa maitũguo aranjĩra atĩ niĩ ngenaga na niĩ sister ciakwa ndi kũrĩ ikoragwo. Haya nĩ thayũ, ngeithĩria mũrũ wa maitũ Mbatia, nĩ wa Ngarĩ wa Mbatia mĩtambo-inĩ ndĩ mũrata, ndĩna mũrata ũragia ngĩtuithania mwana na ndĩra ciakwa atĩa, tondũ mũndũ ũretha ngũri nerĩ ngoro. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Wangari wa Mbatia nĩ mwarĩ wa maitũ, ona niĩ ho nyumona ngeithi ndagĩtũmĩtwo nĩ Wanjikũ wa Gatanga, harĩ Mũnjirũ witũ ũrĩa harĩa Gĩthũrai ũgwĩtwo Ndung'u Mũnjirũ na andũ othe arĩa magĩtwĩrorera matongoretio nĩ Voi ũrĩa wa mĩtĩ kenda, athuri a mũtũra wa irĩma nao mamũkĩre cia thayũ o kũrĩa guothe makĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ waria ũhoro wĩgiĩ gĩthaku. Gĩthaku na njĩra nguhĩ ũrĩa ingĩrĩ gũtarĩria nĩ atĩ nĩguo tũkiuga kaingĩ atĩ mũthuri wa mũka ũmwe ndarĩ mbarĩ. Ndarĩ mbarĩ. Mũndũ wa mũka ũmwe rĩ nĩ mũiru wa mũka. Nĩ thayũ. Na mũndũ mũka ũmwe nĩ rĩigua agatema. Ĩni. Rĩu hau rĩ nĩho harokĩra gĩthaku atĩ awarĩ ena kaingĩ ndũu nĩ ona nĩ arenjũria wĩ waũ niĩ rĩ nĩ Mbatia gĩthaku kĩa wa mũciĩ ngũgĩtania na mũkũ na maitũ tondũ nĩwe ũkĩnjiaire. Ũguo mũthuri nĩguo akũ tondũ ndakĩhotaga kũgomania ciana ciake ciothe. Rĩu gwĩtambũrũki twĩtambũrũkagia rĩ nĩakĩmoragia ũyũ gĩtagwo ũũ ĩ tondũ nĩ maingĩhire ndarĩmagomania othe na nĩ akorereire. Hau nĩho mũndũ arĩtambũrũkia na gĩthaku kĩa maitũ wake nĩguo akũrĩkane kũrĩ ithe. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. He ũndũ ũkwenda kuongerera hau ha gĩthaku? O hanini tu atĩ ũguo mũthuri ũcio iga atĩ ithaku o ũguo ithiĩte gĩthaku ũngĩtua gũtaũra kiugo kĩu gĩthaku gĩathiaga na mũku biũ. Nĩho ũrakora he mama wa kĩahũ-inĩ kĩahũ kĩrĩa kĩngĩ, tondũ ũngĩbuata irigũ rĩciarĩte nĩ rĩrĩ ngoro nĩkĩo kĩo ngoro rĩgacoka rĩgakorwo na mũtari wĩ harĩa gatagatĩ nĩguo mũthuri. Mĩahũ ĩno rĩ nĩ atumia a mũthuri ũrĩkũ? Nĩkĩo gũkora atĩ twĩna mama wa kĩahũ-inĩ angĩkorwo awa kana guka ndaciarĩte kahĩ ngĩenda gũtwara ũiba no thire gĩthaku kĩrĩkũ? Nĩ gĩtha kĩna tha nĩkĩo ngũthiĩ ngubĩtie tondũ nĩ njagire mama. Nĩ thayũ. Ta rĩu niĩ nĩ njugaga ndĩ wa gĩthaku kĩa Wambũi mwarĩ wa Wainaina. Gĩthaku kĩu kĩngĩ kĩa guka nĩ kĩa Rũgũrũ mwarĩ wa Macharia, Mũnjirũ wa mbarĩ ya Cũrĩ, nĩ cũcũ nĩwanyita. Ũguo rĩ
Ũngĩenda kũmenya gĩthaku gĩaku nĩ kĩrĩkũ, no nginya thoguo akorwo arĩ na atumia erĩ kana gukaguo. Nĩguo kũrane gĩthaku ndĩ wa gĩthaku kĩnini gĩkũrũ kana gĩkĩ kĩngĩ. Mũthuri agĩthondeka gĩthaku gĩake rĩ, gĩathondekagwo rĩrĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ Nyakĩambi araruithia kahĩĩ gake ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa kũruithia kahĩĩ gake ka mbere rĩ, nĩguo akoragwo ethete mũirĩtu ũrĩa ũkahikio mũtumia wa kerĩ Nyakĩambũri, ũrĩa ũkamũtũngĩra mwana akiuma kĩganda, tondũ ndangĩtũnga mwana. Angĩhĩtia atũnge mwana akiuma kĩganda, nĩ ta gwa kahinda gaka. Mwana kuma kĩganda rĩrĩa atũngagwo nĩ ithe na akaihũrĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ ũrĩa ũtarĩ nyina, nĩguo amenye nyina to nyina. Na angĩihũrĩrwo nĩ nyina rĩ, kana arĩ irio iria nyina arugĩte na ararĩ mũhingo rĩ, nĩ agatuĩka wa gũtuma ndũgũ na rika rĩa nyina ũrĩa thaa ici kũrĩ. Kana kĩngĩ nĩ maraigwo nĩ manyina mao. Ituba rĩtubĩire o harĩa iruainĩ na itonga-inĩ. Gĩthaku gĩkĩ gĩa kerĩ gĩathondekagwo nĩ Nyakĩambi, na ũyũ wa kerĩ aretwo Nyakĩambũri, tondũ akũgũrwo na mbũri iria ciethetwo nĩ Nyakĩambi. Na iria ciethetwo nĩ Nyakĩambi rĩ, nĩ iria arathimĩirwo na ithe wa mũthuri akĩmũgũra nacio. Oka kwambũra kĩ? Ndanoka kwambũra mũciĩ, no nĩ oka kwambũra o hani rũa rwa gatũra-inĩ rwa iciarĩro. Athiĩ na mbere na gũciarana. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Na nĩ mũrageithio mũno nĩ andũ aingĩ mũno nginya kuma Rũraya. Hena my sisters erĩ makoragwo kũrĩa Arizona, ũmwe etagwo Wanjirũ na ũcio ũngĩ etagwo Wanjũgũ. Na nĩmekũnjigĩte ndĩmũgeithie mũno. Hena Wanjikũ wa Gatheca wa kũrĩa Kĩganjo, araiga atĩ nĩ amwandimayaga mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa mwĩnakĩo mwĩ mbeũ njĩthĩ, no amathomithirie maũndũ maya. Na andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ, Kariuki wa Mbathi ndakuona, Njoki wa Mbati mĩtambo-inĩ, asanti sana. Haya, ũmũthĩ arĩrĩriai masturbation na warie hanini. Ĩratindĩka njamba mũno, no kana nĩ nyitanĩte na maũndũ ma nduithanio na njiarano hihi. Ũhoro wa kwĩonga mbũnyũtũ. No ũhutie hanini gũtigakorwo andũ arĩa mathukanĩire thakame rĩrĩa cũcũ na guka mathiĩre ithamĩrio. Ngũhutia hanini. Hutia. Njiarano ĩtwaranaga na irua. Nĩkĩo ũrakora atĩ baba angĩaga rĩrĩa ngũrua rĩ, nage rĩrĩa ngũhikania rĩ, nage rĩrĩa ngũingĩra kĩama rĩ, no ndĩmwĩte baba rĩngĩ. Kĩndũ kĩa mbere irua nĩrĩo rĩraharĩrĩria ngaciare, tondũ ndaharĩrio ngaciare. Mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ ndaciaraga na kĩhĩ, na ngĩaciarire na kĩhĩ, ũcio nĩ cira ũtangĩcire, ũgũthiĩ gũcirithia ũ. Nĩkĩo ũraigua atĩ nginya gĩkũyũ nĩ kĩragereka atĩrĩrĩ, kũruma arĩa atumia acio marakoma na anake anini. Gĩkũyũ nĩ kĩragereka atĩrĩrĩ, ũbataire ahũrithagia kĩhĩ-inĩ. Tondũ nĩ abataire rĩ, abatiĩ kũmenya abataire nĩkĩ na agĩte nĩkĩ. Nĩwanyita? Tene hĩndĩ ya maithe maitũ rĩ, airĩtu a Gĩkũyũ mathiaga mĩrĩnga yao yothe ĩnja, nĩguo anake mamenyere kuona. Thaa ici mwana wa kahĩĩ nĩ ahinyĩrĩirio mũno na nĩ ahithirwo. Ona akĩragwo arĩmĩre rũgongo. Nĩ mathiaga mũgoyo. Mũgoyo ĩrĩ nguĩko, anake na airĩtu mabundithio kana mamenye na mamenyere gũkiritithia thuti kagĩo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kũgitĩra ũthingu ũrĩa marĩ naguo. Na kũgitĩra makamburu. No ũthingu ũcio waimanĩte harĩa irua-inĩ, tondũ hena rika. Mwanake angĩagerekire kũnyita mũirĩtu, athuri a ndundu nĩ mamũnyitaga makamũthitanga kwĩ rika rĩake rĩrĩa maruire narĩo, na rika rĩrĩ ikũrũ rĩrĩa ahakire, agaikũrũkio rũĩ akohererwo ciĩga ciake cia ũciari mahiga maya akahakũrwo. Ndiũĩ kana tũranyitana? Twanathiĩ mũgoyo na mũthuri ũcio ũreta Maina Waikwa, tũkarĩmĩra rũgongo. No Maina Waikwa he handũ harehire mbara,
agerekete Angeraga kumoya. agerekete kuhutia agerekete kurimira kienda kia mwene mburi na agithitangwo kuri athuri andu gwituika ni akurio mburi no tondu ndekite uguo ri ndaiguire na haria thutha akinegena urugari wa nyondo ndungiuma mburi no anyita mwanake uyu to ni mamenyerete uguo ri gwa kahinda gaka ri thaici ri uguo wanjira ati masturbation ni nyingi ri anake aya ona kwa kahinda gaka ni gukora nguiko iria menayo ina guoya tondu ona ni akwendwo ni kairitu na mendane no mathie kwihariria na gwika magongona ma guciara ri mwanake arathira tene ndari na hinya niki yani agukuete athii Nairobi eguthia Thika no akinya Juja athii mathira agarura ngari amacukithia niki tondu ndamenyerete gukiritithia thuti kagio nikio ukora ati mwanake ta Mubaruya kana Maathai anyita muiritu itu no nginya kiate nake mwanake ona muiritu witu kana uri arendaga na ni ahendete ndaramwenda ni aramwira ndaramuigania ri egwika atia no kurura ndangiurura no ambirie mbunyu ndihota gweta kiugo kiu ni nyenda ugakigweta tondu acera ni mukihotaga no ambirie ki mbunyu thaa icio ni gukora mwanake wina mindira thaa icio ngithie urie airitu ingi mekirite mindira niki matingikwira mauga ni othaka no ungithie uhutie muiritu ucio ena mindira guku bara umuhutie haha kana umukuhiririe uguo no nginya anyitwo ni thang'atu nikio maithe maitu mohigite makamenya ati tondu rwimbo ni ruru muno acucu itu ni makayagwo matu magacuha atia ndugira ona ngihutirio muomboko-ini kana hutirio kibata-ini ndangiracuria ngucucu thang'atu itingiukira ni thayo anake itu kiria gitubite hatubire o haria kuma hari aciari aria mararera ciana gutura macihingirite gutura mamahithite maundu maingi maria mabatie kuona maithe maitu matekaga atia matahithaga na mwanake ucio no eguthie rwimbo njukia ni aithiro na muko-ini wa ithiro thiko ici gicukia githiaga uku githiaga irabu-ini utuku na tunyumba twa gendi kuu nikuo gukora ati mwanake ucio ri ni gukorwo na tamaa ya mundu muna wi kuu no ni undu wake ko irimite nacio kuria na haria iru-ini ni hatubire ri agathinjira kuu no nginya athinjirio kuu na ni thayo he undu kwenda kuongerera na he mundu waiga atiriri ngithiria Janaiko ni njoroge kuma Thika Janaiko ucio no agakirigi ni wekire maretwa maingi haya ni thayo no tuthiite na mbere katura ni atiriri Munjiru kwani gungiko kwina kirumi gya guthii ugo-ini na we mwenyewe wi mundu mugo kana nginya mutigi kirumi kiu ari mundu mugo kana we ni uhetwo ugo tutikuga ni ugo riku ni kuri wa mbogo wo turi wo ruithia na macio mangi mothe kirumi giki no kirutwo na ringi urenda kwira aciari ni urenda guthii magakwira kundu kana kinye tungika atia nigetha andu mathii makemenye ni thayo kwiragwo mwendima ndanaugaga atari amiona na nyambe hutie hau kiugo ugo wa mbere ni kirathimo na ni ugi uria mwana aciragwo naguo akauma nda ya nyina ahetwo ni Murungu mwene nyaga nogo ni ugi tondu kwi mundu unyitaga ugo no rogi ugo no rogi ni ta thi na iguru utiganu wacio tondu mundu mugo no wa guthara ruriri nake murogi ni wa guthukia na wa kunuha ruriri angikorwo kwanyu kwari ugo ta gutikire mundu utari ugo na ugo wagituire kuo no hindi ino ya bara ya mau tukihurwo ni athungu hau niho ugo wekire atia wambire gutubira na watuba ri ni ukoretwo na ihinda iritu muno andu makigeri gwetha ugo tondu ni ugukorwo no korwo ni guka ri akorirwo akihurwo na akirwo cina mwana wa
wake tondu muthungu ari mundu muono ne amenya ne kuhurwo ni ngomi citu uguo ndangioire mwana wa guka acine uguo guka niwe oyaga indo ciake na andu aria makirurunganaga nao mayuka magacina ugakiinirwo gekwo maria mange na agakihoerwo akahonoka hau no twambire gwika atia kuurira tugite ugo na tukionithio ugo ni kindu kiuru muno no niguo waturite uturangeire utugitirite niguo waturwagirira tondu mwene nyaga ni yonanagia hinya wake no hoti na umenyo ona ugi kugerera ugo na ni gukora ibuku kirikano ni kwiraga atiriri thaburi 30 kamuhari ka 61 ka 33 ekwiraga atiriri mbugugu itu ni citagwo rũa-inĩ no indi woni wacio umaga kwi Ngai tucoke ara turi atiriri mbugugu itu ni citagwo rũa-inĩ indi woni wacio umaga kwi Ngai no waitaga mbugu ni wa mbugu kana mundu ni mundu na no ikaranja tondu mwene nyaga ni ahete mundu mugo hinya uria ni ta thimu uria ingubataranga kuhurira ngana korwo he undu wa ndigica tondu Gikuyu akiri mundu mugi tuga Gikuyu ni mundu mugi na ndaturagirwo ri undu ungiathire umuturire kana hagi kirigico thiini wa mucii ri nethaga mundu mugo kana agaita mbugu akoria baba haha ikaire atia nake mwene nyaga akamucokeria ehe ni thahu wi mucii ukwenda uhoroherio ehe baba mwana uyu wakwa thuka niki ni igongona ri na ataruteirwo uguo ugo wari wa kugitira ruriri na guteithia ruriri irumi icio ciothe gutire kirumi gitoragagwo ni gikuragwo no riu kirumi ki uri muoyo ri gitikaga atia gitingieherio nikio wanyu wakwa kirige wanganga uga atiriri mugambo ni woyagwo na ungi niguo ni ugukora ona korwo ni muciari waku wakwiririe uguo ri hau ni muthie mwarie nake ona korwo ni irie gwetha ona korwo ni ria ngariana abucabucie kanua tue mĩario ĩrĩkũ na agũtihĩre kĩrathimo na ũru ũrĩa wothe arongoreirie rĩ akwehereria akũhoroherie na angĩkorwo arĩa makwĩrĩte ndũkanathiĩ ũgo-inĩ nĩ aciari aku na nĩ mahurũkire rĩ hau no mũndũ mũgo gwetha akũragĩre kĩrumi kĩrĩkũ kĩrĩa gĩa gũthiĩ ũgo-inĩ na he mbũgũ hanjarie mũno atĩ kĩrumi kĩa ũrĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩa ũrĩ irima tondu nie ndi maitu kana ndi thoguo ri ndakwĩ ndũkanathiĩ ũgo-inĩ ĩhĩ gũkũ ndũkanekiona no we ndĩrambĩra gũkĩongerera muoyo no we no wathiĩ weka ũrĩa werwo ndũkaneke ĩtondũ gũkĩrĩ mĩgiro ya nyũmba na mũhĩrĩga ona rũrĩrĩ gũkĩrĩ kwanyu gũtihaene gwitũ mĩgiro ya gwitũ nĩ tofauti na ya kwanyu rĩu nĩ ũgũkora rĩrĩa ndakuona ũguo ndakwĩra ndũkaneke ũndũ mũna matũkũya marĩa na mathirĩ marĩa ona tukorwo tuma na mũndũ ĩmwĩra he na ng'ania nĩ anjĩkire ona naigua nĩ arurumũra na huho nĩcio itwathaga rĩrĩa ngwaria ũndũ ndĩ haha ngorongoreirie huho icio nĩ igũkũnyita rĩu wekora mbara nĩ ũkũritũhĩra mũno nĩ werwo ndũkanathiĩ ũgo-inĩ no we nĩ ũthire no mũgambo ona wa mũkui gũtirĩ kũndũ ũthiaga ũrĩa ũkuona nĩkĩo ũroka ũgakorwo ũgatuĩka kĩrumi nginya ndagĩka ya mũico ũgakũrĩa ũguo mũndũ angĩmenya hana ũguo mũndũ no agĩthiĩ thingira wehererio kĩrumi kĩrĩa na nĩ ũgũgĩkunũrwo na ũheo ũgo waku tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ ũgo wake na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Mũrungu mwene nyaga nĩ thayũ na we ũroria kũrĩa kũruta mũndũ mũgo njatha haya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ ti niĩ nĩ ngũkuonia haya nĩ wega nĩ thayũ titi kĩrĩra kĩanyu nĩ kĩrangenia mũno ĩrambatia hau arore kamera wega nĩ wanjirũ wa Maina Mwĩthaga na mũngeithĩrie awa nĩwe Maina Mwĩthaga maitũ mũrũ wa maitũ mbũrũ na mwarĩ wa maitũ wa Irimũ Kenya yai o hau na nĩ thayũ mũndũ mũgo wĩ kũrĩa Karĩti na mwarĩ ũcio Maina wa Karĩti Maina nĩ amakagia nĩ kwanĩrĩra ũgarenyanagĩrĩra na nĩ mũrata wakwa mũno aya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere he ũndũ ndĩrenda ũrigicũre ĩmwe na marĩa nyendaga gũkũiga kĩgeranio-inĩ nĩgetha ũkarigicũra na ciugo ndĩrenda ũrigicũrane nĩ Maina ũramakia mwerekeri wakwa mena mwĩhaki wa Njenga atĩ ndigĩtie ndagĩka ithano tuge ũhoro o rĩu tuoka haya ngwĩciria nĩ kwaria na management andũ arĩa kũmathita kwĩ management tuge nĩ mateng'eragia thaa moya thimũ yakwa magateng'eria ndagĩka 10 mbere nĩgetha ndarora ngona ũguo maroiga nĩguo mwĩroreri no nyende kũmenya nĩ thaa cigana hau ndigatuĩke mwĩhaki wa Njenga na Maina nĩo marahĩngĩca ndũmĩra
message uje ni thaa cigana tondu theno yuma na maina na he undu amikaga onda ingira ati nigetha agatengeria matha karigicona na kirigisa giki kiugo mugunda na kiugo kuri ma kiugo mugunda na kiri ma tarigicona na nigetha mwiroreri wanaigua ati arathie mugunda kurima nigetha amenyage arathie gwika atia na thayo titi ni tukurigicura no he handu ngwenda kuhutia hani hutia ha murogi hutia na mundu mugo hau hatwarithio mbere ni muthuri Timba tondu hau niho hagiete ruriri ni hare hagiete ruriri muno hutia mundu mugo aciaragwo agwete mbugu nake murogi aciaragwo na raini cigana ithatu thithi gikuyu-ini riu reke ngwire aciarira wa makia umenye hari ukugera tondu no kwete igwa hana thikiriria reke ndigicure hau rigicura murogi ti ati ona ni ritwa riuru ni ritwa ria huthiragwo gikuyu-ini ethaga nio marumaga uru muno gikuyu-ini na ethaga magitwo arogi ritwa riu ni ndionaga makihitirio tondu akwa kirongoria ucio wikite uru arogieka murogie murogieka murokua magatinio murothira no anyita ni gukora atiriri mwithaga tondu ni wari muthigari kana uria waigaga security ya mugikuyu riria kiari wa batia ekwaga kanyamu gake kana mburi ciake ithire ruru cia gucoka ithano ahu acoro itura gutire mundu waria ni athiaga kwa mwithaga akamwira hahana no ona ya meiga ni ikire atia mwithaga akeguika indo ciake ithaga riri ahetwo ni Ngai aciaritwo na nderu rurimi riu ni rio ithaga riake kama mami angethire muthuri kwa ethaga ni uraigua riu ni rio ithaga uraigua retwo mwithaga na makoragwo mari mihiriga iri ni kuri mumbura na mukiuru ti muhiriga mwe mumbura na mukiuru hena mumbura mukiuru no othe ni ethaga mumbura akiuru aigi gutuikaga makoragwo sabasaba acio kwa samenderu rurimi acio nio marumaga mauru ma gikuyu kungiokire maitha ehithukire indo cia gikuyu o nio marumaga na mageti indo cia mugikuyu kuruma kwa kana kwiguika indo ciake cia kwaria na rurimi ruru rwake rwina nderu niguo undu uyu ekwiritwo auge ukinyanire ni gukora ekirite eohete ciimbu cia muriu makorogo sama matumbi ma nyoka marekieta wo murogi maithori ma ndundu na mona na batia dio aikarite ne thaga ariku na tiri wa haria komaga ni gukora ena ruwa rwa hiti na nyeci ayo ni gukora ena ngungugu ya njogu yumiritie kahona haria akiruma ati ng'ania wa ng'ani uria wikire no waicake hiri we wihirie noe waicake ruti noe okwiruta maundu maria ekurongoria aiko niwe woire kina kiona na gigwaku ruriri rwaku nario ciarite mahindi maku maroma nyama ciaku irohoha thakame yaku irong'ara murothira na ruriri rwaku wakinya thaa ciganona cia rucio wakinya rekiuma ngo-ini utarehete indo icio gwakwa athuri kana andu aitura aria mekumenya tondu mwana withe ndanyuithagio muma ni mekumenya ciana citu cia gukorwo cima handu hariku makahuria ringi mburi icio igwitagio mundu akoya imwe agatwara kwa mwitha tondu ere ciriria muri uri no ko ciukire makiuma kurithia na tutirame atwara uguo yanirirwo uri atwara kwa mwithaga ri mwithaga agiukira rucini nie ngwita batia wake ari oe mburi yake athie gutigwo na mburi cigana mburi magana ukioigua eragwa tonga no tuko na mwithaga ni akona kogutaga kurima nikio kuigua ati ni mahuhaga mbura matihuhaga mbura riria kura igongona-ini mbura makoraga matahariirie mbegu cia kuhanda kimera kia mbura ri ni giakinya riu kimukoraga etereire atonge no tu akamba kumihuha korwe katia ni tugio ehariria kiuria kiu kingi ni tukarangira hindi ingi kia mugunda atire thina mugunda
na kurima Nĩ thayũ. tumenye kuria kurima akirima na kurima na kuria kuhagirwo nda kana nikuo kurima na kuria kwambĩtie na ma na kuria kwina ma nĩ thayũ matu tũgeka atĩ nĩ thayũ mwendiga kũgune kwenjera uga ũhoro no heane namba na kaũndũ ũngĩenda kũgweta niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ kũgeithia athuri ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra nĩ makũgeithirie ingĩthikĩte mũno athuri he Ndung'u wa Kĩmani Mũnjiru wa Mbare ya Cũrĩ hena athuri tũkoragwo nao thingira ũrĩa ndakwĩraga wĩ harĩa hena Kũimũ Gacikũ nĩ ũmũĩ he Njeri wa Kĩrigĩ nĩ mwarĩ wakwa na Njeri wa Kĩrigĩ maitũ nĩ njũĩ no aratwĩrorera mũrũ wa maitũ wĩtagwo Kĩmani njuge nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera ona gũtũtirithia ona gũtĩĩa rĩera rĩrĩ tũgairwo haha nĩ Ngai twarie igĩrĩ ithatũ itwĩgie tondũ tiga nĩwe tũtingĩcemanirie haha no tũmũgocire gwata kũmwambararia nĩ wega ũcio no njugire nĩ thayũ tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ na mũgitĩrwo nĩ Mwene Nyaga nĩ thayũ ũhoro Mũnjiru mathaa maitũ nĩ mathira nĩ thayũ ĩragwo mũthuri ndeninagĩra gũkũ ndikĩagĩte ũndũ ingĩkĩgweta wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Mũrungu Mwene Nyaga erori aitũ othe mũmbi wakwa nĩ gũkĩharĩria tondũ tiga ndigĩkĩhana ũguo ngĩhana maitũ wa mũciĩ harĩa kũrĩa Kĩmũnyũ mena wa Mbatia na arata aitũ othe kũrĩa guothe mũratwĩrorera tuge Mwene Nyaga amwende amũige na no tũkũgomana rĩngĩ Mwene Nyaga atũhe kahinda kangĩ no twĩgomana na inyuĩ na tũrunge tũberegenye na nĩ thayũ mũno na ndiĩ ngĩrĩkia tondũ ndaigua mũmbi magwetwo ndikĩgwete Mbũgũ wa TG wega mũno Mbũgũ nĩ ngatho nĩ kũhe kamweke ndungate rũrĩrĩ wĩra ũyũ ndĩraruta hetwo nĩ Mwene Nyaga na ngacoka management ya Wega TV makona nĩ kwagĩrĩire manengere mũthĩgi na manengere njũng'wa Mwene Nyaga aromũrathima aromũrangĩra na aromũtirĩra ritho rĩa wega mũtikanae kuona ũru o tũrĩa twĩtaga wega tũrona mawega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ngatho ingĩ kũrĩ Lucy kana Mwĩhaki wa Njenga na Maina na Ibra na Joseph Valencia nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga Mwene Nyaga aromũrathima nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mĩaro na Daisy mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngatho mũno tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ mũngenagia na korwo ciakwa cia iria ndamuongithia no harĩa kwĩragwo ciarũme itirĩ iria tondũ ũhoro ũcio mũciĩ ũraga na rũtere tũcemanie rũciũ twĩna Njenga wa Mũthaka tũrunge maũndũ merĩ matiganĩte mũthenya wa Friday ndĩrahoire karibu nyambe njikĩrie hanini rĩu koguo Friday tũkerorera tabarĩra ya mĩbira na Kamau wa Gĩthĩnji the ball boy nĩ ũndũ ũhoro ũcio mũgĩe na matukũ mega mũgĩe na ũtukũ mwega na mũthira mbere na kũrangĩra na andũ mathira mbere na kũnyitĩrĩra ma ĩrĩa we kũrĩa we ũrĩ na kwĩna ma ikara kũu ngĩrĩkia ngwĩre reke twĩrĩgane asanti nĩ thayũ mũno ciĩtagwo nguthi na ngũtũko ciagacera ithũmba nĩ thayũ hihi no wende